Nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe. Mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. thĩ ĩno, ona araika kũu matu-inĩ. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova, makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũmwambararie. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkĩmũgoce. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Athuri na atumia. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Anake na airĩtu. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngakorwo ngĩoya kanya gaka gũgũgeithia o harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ wewe hau mũciĩ, hau wĩra-inĩ, ona ũgĩka shughuli ciaku antu hau. Geithĩka kuma amũkĩra ngeithi kuma harĩ Annie J na Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, karibuni sana. Ngenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa nĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Hamarĩtwo ngetwo Annie J, ũrĩa cihandĩte thaa ikũmi na ndagĩka ikũmi na ithathatũ. Karibuni sana. Korwo ũgĩshare kana ũkĩ-like page itũ ĩkũrĩa mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube, nĩyo Theophilus TV stroke Church. Ngai wa moyo aromũrathima ũrĩa tũrathiĩ kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ, kana rĩrĩa tũrathiĩ kwambanĩrĩria hamwe na inyuĩ. Tũkahoya Ngai ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, tũtongorie na ahote gũthiania hamwe na ithuĩ, atwĩkĩre hinya mũno makĩria, atũririkane rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ, akahota gũtũrũĩrĩra mbara. Arĩa tũrĩ arwaru, tũgakĩhoya Ngai akorwo agĩtũiguĩra tha na akorwo agĩtũhonia, kana akorwo akĩhonia kĩrĩa kĩrĩ kĩrwaru thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, tondũ Ngai nĩwe kĩhonia na Ngai nĩwe ena ũhoti wa gũcenjia maũndũ marĩa ithuĩ ta andũ tũtangĩcenjia. Ngai ena ũhoti na twaiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩkũtũrema na gũtirĩ kĩndũ kĩremaga Ngai. Karibuni sana. Tũkwambĩrĩria na mahoya ũrĩa ta ũrĩa wĩ mũtugo witũ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, and then nĩ tũcokereria thĩinĩ wa ta topic itũ ya mũthenya wa ira tũtinarĩkĩrĩria, ĩrĩa ĩrarĩ friendship. Tũraragĩrĩria maũndũ maingĩ, one two megiĩ friendship kana ũrata. Nĩkĩ maybe arata amwe mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ magatũthũkĩria mĩtũrĩre, angĩ magoka magatũteithia kwagĩra mũtũrĩre witũ ũkagĩra, kana they show us the way or the path harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgerera. Karibuni sana o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre. Rekei tũhoye. Mungu Baba, tumekuja mbele zako jioni hii njema, Jehova Jireh, tukisema ni asante kwa yale yote ambayo umetufanyia, tukiuga nĩ wega Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twoka nyanĩrĩro-inĩ ciaku tũnyihĩte Ngai, marĩa mothe twĩkĩte tũĩ kana tũtoĩ, Jehova Ngai, twahoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Maũndũ mothe tũngĩkorwo twarĩtie, tũiguĩte kana twĩkĩte Ngai na citinagũkenia Ngai, twahoya tuohere Ngai, tũiguĩre tha Ngai, tũharũrũkĩrie matu ma tha maũrĩa yumanĩte na gĩtĩ-inĩ gĩaku. For those people who are sick this evening, nĩtũĩ Pastor Betty ndaraigua wega, Reverend Rachel ndaraigua wega, Grace Macharia ndaraigua wega, Ngai maharũrũkĩrie matu maku, maiguĩre tha Jehova Ngai. May you stretch your hands of healing upon their lives. May you change, may you heal whatever is sick in them. Ngai, we nĩ wewe nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, we nĩ ũĩ nĩkĩ kĩrwaru thĩinĩ wa ya mĩĩrĩ yao. Ngai, may you stretch your hands this evening, maiguĩre. Maiguĩre tha Ngai, mohere mehia mothe mangĩkorwo mekĩte. May you help them. No korwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono, twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May you remember them, Jehovah God. Remember Grace Macharia harĩa hothe arĩ ndagĩka-inĩ ici. May you stretch your hands of healing upon their life, upon her life, Jehovah God. Ona Pastor Betty harĩa hothe arĩ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, twamwĩtĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona Reverend Rachel wakuria harĩa athĩ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ndamwĩtĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ mwĩhoko wakwa Ngai ũkoragwo harĩ we. Nĩ njĩtĩkĩtie you can change whatever it's unchangeable, you can heal whatever it's sick. Ngai, korwo ũkĩmahonia hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, korwo ũkĩruta matu macio a dark in their lives, Jehovah God. It's not a good season for them. No maiguĩre tha. Tũretĩkania atĩ nĩ gũkoragwo na season, o mahinda o mahinda season yũkaga na gĩtũmi, Ngai, because you have the reason of why they are in that condition. Korwo ũkĩmaririkana, no maiguĩre tha, maririkane Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Ũrĩa tũrathiĩ kwambanĩrĩria nao tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, Ngai, twakũhoya connection, twakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmekĩra hinya, twahoya hinya umanĩte na gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ngai, maririkane na ũmaiguĩre tha, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ona arĩa othe me harĩa nja na nĩ arwaru, Ngai, maririkane na ũmaiguĩre tha, maharũrũkĩrie matu maũhonia mĩtũrĩre-inĩ yao, mekĩre mwĩhoko rĩngĩ at it shall not be permanent. It is not permanent. The sickness is not permanent in their lives, my God. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. I trust in you, my Father. I have faith that you're going to change. They'll have a testimony tomorrow that you have done wonders. A days to come, they'll have testimony that they were once in such a condition, but now you have healed them. May you remember them, my God, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. For the mother, ciana iria citirĩ na aciari, Ngai, maririkane. May you be the mother to the motherless. May you be the father to the mother to the fatherless this evening, my God. Maririkane, maiguĩre tha. May you be their provider. May you be their helper, Jehovah God, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. You are the connector of everything, God. You have every reason why maũndũ mamwe makoragwo makĩhappen thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. You have the reason, you have the solution, my God. Korwo ũkĩmaiguĩra tha no maririkane hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. I trust in you, have faith in you, my God. Andũ arĩa othe matarĩ na mawĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, macokerie mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngai, macokerie mawĩra. Ngai, mahe wĩra. Ngai wa muoyo, arĩa marakũrĩra ũtukũ na mũthenya, Ngai, marenda wĩra, may you be open the doors of job opportunities in their life. Maiguĩre tha, Ngai, maharũrũkĩrie matu na tha ciaku, Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. All the pastors in this world, maiguĩre tha no maririkane, makũre harĩa mabatiĩ gũkorwo, marute harĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo. Give them the direction kũrĩa ũngĩenda matũtware, where you want them to lead us, my God. Pastors arĩa maraigua ta mangĩ give up, Ngai, rĩrĩa me wĩra-inĩ, maririkanage. Ngai, we ask for strength from above. Nĩ wĩra, ti wĩra mũhũthũ. Ngai, maririkanage, mekĩrage hinya o Sunday, o Sunday na o mũthenya. May you renew their strength every new morning, the way you renew love and mercy upon our lives. Maririkanage, Ngai, mekĩrage hinya wa mwanya, tondũ nĩwe wamathurire, nĩwe wamacagũrire, nĩwe wametire. Ngai, maririkanage mahinda marĩ mothe. May you strengthen them. Ona rĩrĩa macemania na moritũ, makarigwo nĩ kũ mangĩrora, nĩo mangĩkorwo makĩra, Ngai, maiguagĩre tha. Ngai, korwo wa kũmathikĩrĩria. Ngai, koragwo wa kũhingia ciĩranĩro ciaku. Ngai, maririkanage mahinda marĩ mothe, rĩrĩa magũkaĩra, rĩrĩa makũrĩrĩra, korwo wa kũmaigua. Ngai, nĩ ũkamataithũra, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Ona vio wa Theophilus, Ngai wa moyo, we nĩwe ũmũĩ, we nĩ ũĩ kĩrĩa aragerera hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ ũĩ challenge, nĩ ũĩ mathĩna kana maũndũ me magigi marĩa aragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ngai wa moyo, mũririkane no mũiguĩre tha, mwaũre mũrigo ũcio we ngoro-inĩ yake. Ngai, set them free, because you are the Lord of mercy. You have mercy on us, my God. You reload whatever it's loaded in our hearts. May you, God, have mercy for them. May you feel mercy for us, my God. May you please offload whatever is in our hearts and help us restore your Bible or your word, Jehovah God, in our hearts. Tũteithagie, Ngai. Show us the way, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Ndahoya ona gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi mwathani nĩguo oiga Judasi o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩhamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na anyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai, wĩ mũthondeki, Oh. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩniũĩ Nĩũhihinyĩte, ũthondekete, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai Hallelujah. ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa igonokero rĩake. Tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, Ngai wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo. Nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ Nĩũhihinyĩte, Nĩũthondekete. Nĩũthondekete. Jehova. Ũkandura ũkandua Ngai Ndĩrorenda. ũkĩrĩa ũngĩenda. Wee. Ngai wĩ mũhihinyi, Mũthondeki wa wĩ andũ. mũthondeki, Na maũndũ. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tarora. Nĩũhihinyĩte, Ũgathondeka. Nĩũthondekete. Oh. Ũkandura ũkandua Ngai Oh. ũkĩrĩa ũngĩenda. Te nĩgĩcokia na kĩhũrithanio kĩ maita. Karibuni sana o rĩngĩ ngakorwo ngĩoya kanya gaka korwo ngĩmũ welcome thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ hamwe rĩtwa ngĩtwo Annie ũrĩa cihandĩte thaa 10:36. Karibuni sana, karibuni sana, na Ngai wa moyo aromrathima mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, ona inyuĩ mũranyamũkĩra thĩinĩ wa TV kana television yaku. Ngai wa moyo arokũrathima ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe nawe. Yes, mũthenya wa ira tũraragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ friendship kana arata arĩa tũkoragwo nao, na tũreyũria ciũria citiganĩte kana ciũria ciho tũreyũria. Sometimes nĩ wonaga maybe mwarĩ arata na mũndũ na mwekiranĩra ũguo, koguo those are the questions iria tũrageragia kũ find out in the Bible nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere atĩ sometimes mwarĩ ũrata biũ na mũndũ gũtirĩ kĩndũ mwekanire na ũrata ũgakorwo nĩ atĩ nĩ warĩkia kana nĩ wa sorry nĩ warĩkia gũkinya mũthia. Aha, ira turonire maũndũ maingĩ from the book of First Corinthians, tũrathomire, tũrathoma Luke, tũrathoma Proverbs 18:24, na mothe tũrĩona mabuku tũgũthoma tũrafanya reference nĩ kĩndũ gĩretwo reference atĩ tũigue marĩa tũragerera kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ itũ. It's not just ti kĩndũ gĩtarĩ ho, ni something that is even there in the book. Mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthoma from the book of Proverbs, Psalms, yes. Koguo before tuthiĩte hau, no nyende twambie na ibuku rĩa Psalms, ibuku rĩa Psalms 41 verse 9. Ndeka nĩ mũkinyĩte hau mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. Psalms 41 verse 9 iratwĩra atĩa? Even my close friend, someone I trusted, one who shared my bread, has turned against me. Hallelujah. Nĩngũcokera o rĩngĩ. Psalms 41 verse 9. Even my closest friend, someone I trusted, one who shared my bread, has turned against me. Ngwĩciria verse ĩno ĩra sorry, it's referring from fake friends, arata arĩa matarĩ ama. Through even my closest friend, someone I trusted, has someone one who shared my bread has turned against me. Koguo na rĩrĩa twĩra ũrata-inĩ kana rĩrĩa twĩna arata matiganĩte, tũririkane kwĩna arata so many different types. O mũrata akoragwo na character yake ya mwanya. Koguo rĩrĩa twacemania nao kwĩna arĩa tu they'll turn against you ama watakusaliti mũndũ ũgwĩtwo Waithera wa Njora. No ũrĩcemania na arata ta acio. Kwĩna mũndũ araigua tu nĩ mũrata, yes, no rĩu gũthiĩ agĩkwanĩkaga hau nja ũrĩa wĩna mathĩna, ũrĩa ũragerera 1 2 atĩ rĩu nĩ thiri ũrĩa iria ũmwĩrĩte, agathiĩ akĩranaga hau nja. Kwĩna arata so different types. No thĩra tũrarĩkirie kuona atĩrĩrĩ, they are there in our lives gũkorwo makĩtũ direct handũ hana. Tũraugire example arĩa maigaga ndundu gũkwarĩrĩra makauga anga nĩ mũndũ kana mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nyambura maybe ũmũthĩ ndwĩkĩrĩte wega, ũmũthĩ ndwĩkĩte ona ona. They give you, they encourage you tondũ nawe nĩ ũgũthiĩ wĩkĩre wega, wĩke atĩa, ũma prove wrong. Koguo nĩ ũrĩa magũkorwo magũkinyũkĩtie ikinya rĩu rĩngĩ. Koguo they are there, every friend is there with a purpose. Na tũraugire okorwo mũrata ũcio wĩnake ndabatiĩ gũkorwo mũrata waku. The God that you serve nĩ egũkorwo agĩgũthengeria mũrata ũcio. No if mũrata ũcio arĩ oho thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kwĩna connection, menya mũrata ũcio ena gĩtũmi kana ena reason ya gũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Maybe nĩ destiny connector waku, maybe o mũndũ ena gĩtũmi ya gũkorwo kĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Koguo nĩtwarĩkia kuona haha, they shared someone who, a friend whom you trusted or someone you trusted, how you shared a bread, maybe you shared a meal, mwekaga maũndũ maingĩ mwĩ hamwe, but now the friend has turned against you. Ndũkanecokie. Taririkana ona rĩrĩa Jesu alisalitiwa, alisalitiwa na mũndũ gwĩtwo Judas, alimsaliti mũndũ nake ũgwĩtwo Peter. He denied Jesus for 3 good times. We know, who are you not to be denied? Who are you not people not to turn against you? Wewe ni nani wakose kukusaliti? Koguo lazima no tũrĩcemania na andũ matiganĩte, no tũrĩcemania na maũndũ matiganĩte, no rĩrĩ ta wĩheage hinya. Ikiwa Yesu Kristo mwana wa Mungu alisalitiwa, uje wewe? Wewe ni mwana wa nani? Ikiwa mwana wa Mungu alisalitiwa, what about you? What about me? What about us? Nĩ kĩ tũtangĩkĩrwo nĩ arata? Koguo rĩ, nĩkĩo ndamwĩrire nĩ ira tukĩrĩkĩria show, my producer John Kush nĩaranjĩkĩrire rwĩmbo rwega, tigana na andũ aya nĩ aritũ, tigana na andũ. Koguo aya nĩ aritũ, tigana na andũ na ũtigane nao, ndũkana makue ngoro-inĩ yaku. Tũraugire rĩrĩa twambĩrĩrie tabarĩra ya mwĩhoko, kuaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku. Tiga gũkuania andũ, tiga gũkuania sister yaku, brother yaku, mũrata ũcio waku, tiga gũkuania andũ. Kuua, thiaga na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake. Ona rĩrĩa werwo kiugo gĩgagũtura, it will always be there in your heart to comfort you. It will there always in your heart to encourage you. Nĩ ĩgũkorwo thĩinĩ waku atĩ nĩ ĩgũkũhe mwĩhoko rĩngĩ. Atĩ ona nderwo ũguo ũmũthĩ, rũciũ ndĩna mwĩhoko atĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega, tondũ Ngai nĩ abangire. Na we wiki nĩwe akoragwo akĩmenya rũciũ rwaku rũtariĩ atĩa. The word of God will always comfort you rĩrĩa wathi kana rĩrĩa wakua kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku. Koguo ndũkanakue andũ. Ririkanaga kana ikaraga ũkĩmenya no tũrĩcemania na andũ matiganĩte, no marĩgwĩkĩra maũndũ ma gũgũturithia. Tondũ kila kĩndũ ũreka kana si kila kitu itakufurahi, si kila kitu itafurahisha mtu. Na uririkane kwĩna andũ mendete gũkenio gũkĩra Ngai. My producer Msimjango nĩ agũkorwo akĩnjarĩria rwĩmbo rũu. Kwĩna andũ mendete gũkenio gũkĩra Ngai, na niĩ ndingĩhota. Ndiũ ũrĩa rĩinagwo, no ĩkoragwo na message ta ĩyo. Ndĩramenya nĩ agũtaũkwo na nĩ agũkorwo akĩnjethera rwĩmbo rũu. Nĩ wega mũno atĩ kwĩna andũ mendete gũkenio gũkĩra Ngai. Tũtingĩkenia kila mũndũ. Nĩkĩo ndamwĩrire ona mami nĩ atwĩraga kaingĩ, ndũkanathiĩ na opinion ya andũ. We ũigua gũkĩnda njuĩrĩ ya mburu nĩyo thaka nawe, nĩ ũragwĩkĩra, nĩ ũrafeel wĩ confidence nayo, nĩ ũraigua wĩ sawa. Yes, thiaga kana ũgakĩnda njuĩrĩ ĩyo ya mburu. Tigana na niĩ ndakwĩra ũkĩende ya black. Okay, my producer nĩ aranjĩtia short break, nĩngũcokereria twauma break. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite. Nĩ Theophilus TV mũrata. Matiganĩte. No karibu sana o rĩngĩ ngakorwo ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko. Tuma ha tuma ibuku-inĩ rĩa ibuku rĩa Psalms 41 verse 9, na tuona even my closest friend was someone who shared my bread has turned against me. Na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, if mwana wa Jesu, mwana wa Ngai ũrĩa nĩ Jesu alisalitiwa and he was betrayed, who are we? Koguo rĩ, tumenye tukoragwo kana mũtũrĩre-inĩ kana in this world tukoragwo na arata matiganĩte, no mũrata akoragwo na reason gũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Rĩu kĩndũ gĩa bata, na ndĩrona Njora wa Ndota nĩ arĩkia gũtwĩra, nĩ gũtua Ngai mũrata waku wa hakuhĩ. Yes, thank you Njora wa Ndota, Waithĩra wa Njora, sorry, ngwĩtaga atĩa ma Waithĩra wa Njora. Yes, nĩ arĩkia gũtwĩra gũtua Ngai mũrata waku wake wa hakuhĩ. Na ngwĩga ta ũrĩa Bishop ainire, na arĩa mena matũ meke atĩa, maigue. Yes, tua Ngai mũrata waku wa hakuhĩ. Gũkorwo na arata nĩ wega, tondũ ona ibuku nĩ rĩtwĩrĩte two are better than one because they have good rewarded for the labor, for if they fall they will the one will lift up the fellow. Koguo two it's better than one. Na nikĩo ngwĩciria ona Ngai rĩrĩa ombire Adam, onire ndangĩtoria e wiki, akĩmũrehera mũrata ũrĩa arĩ Eve. Koguo korwo na mũrata ti ũru, nĩ wega, because even the Bible said two are better than one. No rĩrĩ, tatua Ngai akorwo mũrata waku wa hakuhĩ mũno, akoragwo nĩ e ngoro-inĩ yaku, tondũ gũtirĩ hingo kana mũthenya ũgacemania na ũgakorwo devastated, gũtirĩ mũthenya ũga feel frustrated, na gũtirĩ mũthenya ũgakorwo heartbroken nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai ndangĩtũma ũkorwo heartbroken. Koguo rĩ, ona twakorwo na arata, nĩ wega gũkorwo na mũrata, no ririkanaga Ngai nĩwe abatiĩ gũkorwo mũrata waku wa hakuhĩ mahinda marĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wa moyo arogocwo mũno makĩria. Kĩndũ kĩngĩ tũkarĩkia kuona, people can't override what God has ordained you for. Yani andũ matingĩtereba kĩrĩa Ngai yani kinye ameordained ndani yako, people cannot. Koguo rĩrĩa ũrona arata magĩũka in form of to again to be against you, rĩrĩa makũ betray, rĩrĩa wa feel as if you're rejected, Ngai akoragwo ena gĩtũmi. Na ũririkane tuga okorwo mũrata ũcio ndabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, okorwo gũtirĩ connection, Ngai nĩ amũthengagia kana agatinia connection yaku nake. Na okorwo abatiĩ gũkorwo ho, nĩkĩo eho nginya thaa ici. Nĩ mũrata waku, no akũrĩagĩra kĩ thĩ kwa thĩ, ndũngĩmenya ekaga ũguo na Ngai akoragwo na gĩtũmi akamũrekereria akorwo agĩka ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩkĩ. Maybe Ngai arenda kũmũhũthĩra gũkũ push to the next level na ndũramenya. Koguo arata othe twĩ nao, let's embrace them with love, na mũno makĩria tũmarute kiugo kĩa Ngai arĩa matoĩ, arĩa mwĩna arata arĩa matoĩ kiugo kĩa Ngai, marutagai ũhoro wa Ngai. Nĩtwaigua people cannot override what God has ordained you for. Koguo ndũkanetigĩre. Na tũraugire mũthenya wa ira, if God is for us, who can be against us? Those who are those who are being against you, they are not of your kingdom. Those who are going against you, yet God is for us. Ndabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa season yaku. Ũkamũrekereria tu agakorwo akĩhũndũka kana agĩka atĩa, agĩthiĩ. Yes, ndĩna aha no marathi na mbere gũtwĩkĩra comment, no tũreterera na nĩ moderator Nancy, nĩ mwakira mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Irene Mwangi, ndirakuona. Sara, ndirakuona, no ndĩmwetereire. Mwaingĩra mwecerere nĩ mũkũnjĩra nĩkĩ ũmũthĩ mwacererwo. No all in all, better late than never. Another thing tukarikia kuona, God knows what you're going to need in future. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya nĩkĩ ũrabatara. Koguo okorwo aramenya ũkũbatara mũrata mũna, God will continue connecting you with that friend nginya rĩrĩa agakũringia future ĩrĩa Ngai oĩ kana nĩ aramenya nĩ ũkũbatara mũrata mũna. Yes, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. God knows what you need to fight the battle ahead of you. Nĩ akoragwo akĩmenya, nĩ aramenya nĩkĩ ũrabatara, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrabatara agũteithie. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Koguo rĩrĩa arathengia arata angĩ na gũkũrehera arata angĩ erũ, don't question God. Instead, be joyful, be thankful always for everything. Tondũ wake, one thing ũgĩtĩkia, ũtigĩire Ngai a take control thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na there is nothing sweet like that. Wĩciragia maũndũ makwa marathiĩ wega, as in, even though you'll face some challenges and difficulties, it will be better than the other way rĩrĩa ũtahĩte Ngai mũtũrĩre waku. Yani, even if you compare, kwĩna ũtiganu mũnene mũno. Koguo it's time, kana nĩ mũthenya, kana nĩ ithaa, kana nĩ it has time now ũkorwo ũkĩnengera kũ, ũkorwo ũkĩnengereria Ngai mũtũrĩre waku. Aha, ni moderator, leo tuko class, tunasoma tukiandika. Alright, sawa sawa. Waithera wanjĩra na kĩaranjĩra ha ani tuko kazi, tunasikia chini ya maji. Mũtikamake, as long as nĩ ĩramũkinyĩra, no mũtikakĩriganĩrwo no tũrakĩbundithania. Ti niĩ ndĩ nyiki, ndĩmwĩraga it's an open forum. Feel free to comment thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook. Korwo ũkĩ encourage mũndũ ũcio ũngĩ, korwo ona nĩ ũkĩnjĩkĩra mwĩhoko rĩngĩ. I also need someone ũkũnjĩkĩra mwĩhoko rĩngĩ. Koguo rĩ, mũtikandiganĩrie thĩinĩ wa YouTube, onokorwo mũrathikĩrĩria chini ya maji nimo, onokorwo wĩ class, korwo ũgĩcomment hau thĩinĩ wa YouTube, na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Yes, God knows what you need in the future. Koguo kila kĩndũ gĩothe ũrabatara, na niĩ ndĩĩraga atĩrĩrĩ, wĩige situation-inĩ ya nyoni ama flying bird, tũnyoni tũtũ tũkoragwo tũgĩthiĩ rĩera-inĩ. Warora wega rĩ, nyoni ĩyo no ĩgũkũrĩa, no ĩkũnyua maĩ, na no ĩgũkoma, ona yombũka distance ĩhana atĩa. Yani haikuangi ikijua nĩkũ ĩrathiĩ, nĩkũ ĩgũruta irio. As in, itige, yani tutikare ta nyoni imeachia Mungu maisha yake, na no ĩkũrĩa, no ĩkũnyua, na no ĩkuona handũ ha gũkoma kana handũ ha kũhurũka. Koguo nĩ tũngĩikara ta nyoni rĩ, better leave alone hiyo ile haujui kesho, ambayo hauijui, mwachie Mungu. The things that we don't understand in our lives, tutigire Ngai a take control, tondu twaugire Ngai ndangĩgũtereba ũru. Twatigira Ngai steering ya mũtũrĩre witũ, for sure he will drive us to our destiny, where he wants us to be, where he wants us to fulfill our purposes from. Nĩ akũtũ drive hau. Koguo nĩ hingo na mathaa tũkorwo tũkĩnengereria Ngai kĩrĩa mĩtũrĩre itũ a take over, and for sure you will not regret it, tondũ ndangĩkũ lead astray. Ngai ti bad company, maybe ta mũrata ũcio mwĩ nake. Ngai ndangĩkwĩra Sunday ndũkae gũthiĩ kanitha. Koguo rĩ, Ngai ndangĩkũ haezi kupoteza. Another thing tukarikia kuona, many of the challenges that you are facing now, they don't they have nothing to do with now. Yani mathĩna mothe ũragerera ndagĩka-inĩ ici matiri, yani you won't see kana ndũkuona matokeo yake, hautaiona sahi, but later in the future. It is preparing for you for something in the future. Maybe okorwo wanarara ũtarĩte kana wagĩte irio cia kũrĩa, in future rĩrĩa ũgakorwo na irio nyingĩ, ndũkenda kwananga. Nĩkĩ? Waririkana atĩ nĩ wararĩte ũtarĩte, ndũkenda kwananga. You will share it out. Nĩ ũkũiguĩra mũndũ ũtarĩ na irio pity tondũ we nacio rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩshare onake ũmũteithie. Koguo marĩa tũragerera, challenge iria tũrathiĩ through ndagĩka-inĩ ici, it is for our better tomorrow. Near future thaa ici tũtingĩona kĩrĩa, maybe the reason as to why tũrathiĩ through maũndũ matiganĩte, tũtingĩ understand maybe, but it has nothing to do with now but in our future nĩguo tũrarutwo haha. Koguo na challenge iria ũragerera ũmũthĩ, the tribulation yothe ĩrĩa ũrathiĩ through mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩmenya what is it trying to connect with your future. Ndũngĩmenya, no Ngai nĩ akoragwo oĩ. God knows. Ngai nĩ oĩ atĩ challenge ĩrĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ ama in your future nĩ gũkorwo ĩgũ-preparĩte. Kana tuge example, nĩ warĩ wa wathi cukuru maybe, kana ndwathomire, ndwahotire gũthoma wega nĩ ũndũ wa kwaga school fees, maybe ona ndwarĩ na iratũ. Rĩu tondũ nĩ waumire hau na Ngai agĩgũteithia, maybe now you have some, wĩna at least wĩna mbia nini, rĩrĩa ũgũthiĩ hau nja ũcemanie na mwana atarĩ na kĩratũ, you will have that heart of mercy and you will lend mwana ũcio kĩratũ. Ona nĩ ũkũmũgũrĩra irio, akwĩra, "Auntie kana mam, niko njaa, msaidie." Nĩ ũkũmũtwara hoteli ũmũikarie thĩ arĩe, tondũ nĩ wagĩrĩire ruo ta rũu some back the ama days before, nĩ wagĩrĩire ruo ta rũu rĩrĩa maybe wagire gũthoma. Rĩrĩa ũkuona ciana cia ndigwa nĩ ciatigwo na aciari ao, you will be there to help. Nĩ ũkũmateithia, reke the school fees kama ĩno, at least utakuwa umempush kidogo, na hau niho irathimo ciumaga. You will be blessed because of helping that kid. Koguo ndũngĩmenya ũragerera maybe challenge mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũmathia kĩrathimo gĩaku kĩa rũciũ. Koguo every challenge, nĩkĩo tũrerwo rejoice in all situations, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga gĩtarĩ na gĩtũmi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Yes, ndũramenya waithĩra wa njora kana nĩmu, maybe you went through some hardship back there. Thaa ũngĩcemania na mũndũ arathiĩ the same hardship, nĩ ũkũmũteithia, even if you just give some words of encouragement, nĩ ũkũinamũra ngoro ĩinamĩte, and God will bless you. Ngai ndangĩgũtiganĩria. Wateithia mũndũ wake, ndangĩgũtiganĩria. Aha, Nimode Toratula, sometimes God removes some friends in our life so that he can use us. Nema. He removes them. Ndio aweze akuwe na time na wewe na kukutumia. Thaa ici maybe if you look, maugaga, no ndiũĩ kana nĩ mũcemo mwega, no njiguaga, I'm not sure. Better less friends that are wise than a crowd of friends that will lead you to sin. Kaba ũkorwo na arata atatũ kana arata 4 or 5, atano, that are wise, gũkĩra ũkorwo na we nĩwe famous kũrĩ ũrĩa ũkoragwo na arata atĩ wathiĩ kũndũ kũna, "Ah, my friend, my friend." Ti ũru gũkorwo na friends, no rĩrĩ, ta rora friendship yanyu. What's about friendship? Niki kĩu nikĩo nĩ nini ĩna wa connect mkwe friendship? Angĩ ũkoragwo me friends tondũ maybe mekaga maũndũ me magigi hamwe, iyo ndo ina wa connect. Angĩ nĩ friends tondũ mathiaga kanitha hamwe. Angĩ maybe nĩ prayer partner, nĩkĩo me friends. Koguo nawe rĩ, ta cagũra the gang of friends or the group of friends arĩa wĩ nao, mume connect juu ya nini? Have you connected because of job? Have you connected because of serving God? Have you connected because of kuhenia andũ kũrĩa social media mũkamaiyĩra? What is your friendship all about? Theme ya friendship yanyu nĩkĩ? Korwo ũkĩrora ĩyo theme ya friendship yaku, waithera wa njora na arata aku rĩ, nĩkĩ? Nĩ kũmathia Ngai, being a prayer partner, kana no kwĩka maũndũ me magigi mbere-inĩ ya maitho-inĩ ma Ngai? Aha, Nancy Nyambura agatwĩra tumwachie Yesu maisha yetu atawale. Yes, achia Yesu maisha yako atawale. That song nĩngũkorwo ngĩmĩcaria, napenda sana. Mwachie Yesu maisha yako, kwa ajili yeye anaweza. Mwachie Yesu maisha yako, kwa ajili yeye anaweza. Theophilus TV arataga reke tukorwo tukirogitha ndukaume mutambo-inĩ nĩtũracokereria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũgeni. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango ũrĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩarata ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũra cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho. Matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũraga imwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthaithanĩra bũrũri Marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ Nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ amarĩtwo ngĩtwo Angie nĩtũkoete break nini na nĩ hĩndĩ twagĩcokereria thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV mũrata wa Ngai ũranyamũkĩra mwena wa TV yaku Ngai wa muoyo arokũrathima mwena wa YouTube ũtagwo na mwena wa Facebook Ngai wa muoyo arokũrathima ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe nawe Ngai wa muoyo arokũrathima. Thank you so much mwena wa YouTube ndakĩona mũndũ ũretwo Nancy Nyambura nĩ akĩrĩkia gũshare na ithuĩ ibuku rĩa Deuteronomy 31 verse 6 na Ngai wa muoyo aromũrathima. Tũgũkorwo tukithoma tuigue nĩ atĩa arenda gũtũ encourage kana arenda gũtwĩra atĩa kũhĩtũkĩra verse ĩyo ya Bible. Deuteronomy chapter 38 verse 6 ĩrauga atĩa? Be strong and courageous. Do not fear or be in dread of them, for it is the Lord your God who goes with you. He will not leave you or forsake you. Wow, hallelujah. Ngũcokera o rĩngĩ. Deuteronomy chapter 31 verse 6 nĩ ĩrauga ũũ, be strong and courageous. Be strong, wĩkĩre hinya na ũkorwo mũndũ courageous. Yes, encourage, be as in nĩ ũrĩ wakorwo na courage as in nĩ wathi mbere ya andũ. Maybe reke nje a good example, maybe kanitha nĩ wagĩtwo hau nĩ mũtungatĩri wanyu wagĩtwo ũka ũgeithie kanitha. Kwaria ma niĩ ndingĩhota, ĩwe no ũhote? Niĩ ndingĩhota kũrũgama mbere ya andũ. Kwa hivyo tunahitaji courage. Kwanja niĩ I need that courage kũrũgama mbere ya andũ kũmarĩria. Thaa ici ndĩraria na inyuĩ tondũ mũtirĩ haha ndĩramuonera kamera-inĩ no ndĩrahoya ona niĩ Ngai I'm strong in Jesus name and I'll be courageous. What of you? Be strong and courageous. Ibuku nĩ rĩtwĩrĩte ona niĩ ndanyita hau. Thank you mũno Nancy. Agacoka atwĩra do not fear or be in dread of them. Do not fear them. Ndũgetigĩre andũ arĩa nĩ arata. Do not fear them. For it is the Lord your God goes, your Lord goes with you. It's your Lord your God goes with you. Hani hori twiragwo Ngai ndatiganagĩria andũ ake. Ngai akoragwo na ithuĩ, akoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Koguo ndũkanetigĩre. Na nĩtwaugire ona rĩrĩa twĩna mami aitũ, we give them the respect they deserve and we obey them. No hakinya nĩ gwĩtigĩra, itigĩra Ngai mũno makĩria. Wĩtigĩre Ngai tondũ the curse of God kana irumi cia Ngai cingĩgũkinyĩra ndũngĩenda na ndũngĩkena. Koguo igathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ he will not leave you or forsake you. Ngai ndangĩgũtiganĩria. Koguo ndũkaigue, ndũgakorwo na guoya. It's same rĩrĩa ũracemania na moritũ matiganĩte. Be courageous, be strong to face them. Ndũgakorwo na guoya. Onakorwo nĩ MC Mjango ũramenya nĩ mũtungu na mũraihu kũngĩra, ũkangĩ anjĩra ni Jane ũmũthĩ. Na niĩ ngeka atĩa? Na kunja yangu naambia I'm strong and courageous in Jesus name. Koguo ndũkanetigĩre, it's part of the jokes, no ndũkanetigĩre andũ tondũ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Na nĩ atwĩrĩra ndakatũtiganĩria mahinda marĩ mothe, ndagatũtigania rĩ ona rĩ. Koguo nĩ arĩthiĩge hamwe na ithuĩ, atakuwa na sisi wherever we go. Haya, tuma haha, many of the challenges that you are facing now, they have nothing to do with now. Hau niho tũgũtigĩrĩra hamwe kamũira tũthiĩte break kana tũĩte break yetu itũ ĩyo nini. Tugire rĩrĩa maybe wagerera mathĩna. Na ndamũhe example maybe na hau tene kwĩna maybe mũthenya wagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũthenya ũyũ ũngĩona wĩna excess maybe of food in your house, wonaga ona mũndũ nĩ you share out. Tondũ ndũrenda gũte irio waririkana kwĩna mũthenya wararĩire ũtarĩte. Koguo Ngai nĩendaga gũkũruta maybe something of being a giver. That's why you went some challenges back there. Nĩtũgare ona ũngĩcemania na street kid, maybe ndarĩ na iratũ, maybe mwana wa ndigwa ndarĩ na mũndũ wa kũmũrĩhĩra school fees. Waririkana ndwathomire no Ngai nĩ akũrathimire. Ũkenda mwana ũcio ndakahĩtũkĩre harĩa wahĩtũkĩre, ũkamũnyita guoko, ũkamũthomithia. Na tuga nĩ part ya kũmathia irathimo. Koguo ndũramenya challenge ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũkahota kũmathia kĩrathimo in your future. Koguo it's positioning you to something in your future. Koguo ma challenge ciothe kana mathĩna mothe tũragerera ndagĩka-inĩ ici nĩ ya gũtũ position future-inĩ itũ. Koguo ndũkanakue ngoro, never give up. Tondũ na Ngai ndendete andũ arĩa makuaga ngoro na ihenya. Koguo ndũkanakue ngoro. Ũrĩa ndĩmũragia kĩũria, okorwo Ngai arĩ wa gũkua ngoro ĩ, thaa ici angĩnogetio nĩwe maita maigana, nĩ maũndũ maigana wĩkĩte mena magigi na ndarĩ akua ngoro nĩwe, nĩ maita maigana ũmũhoyaga na gũtirĩ kĩndũ ũmũheaga na nĩ akũheaga, ndarĩ anogio nĩwe. So who are we to give up? Yet Ngai nĩ atwĩrĩte ndagatũtiganĩria. He will not forsake us. Ndagatũtiganĩria kwĩrĩkana rĩ. Nĩkĩo Ngai athuire andũ ma kũ give up thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ona wahihinya na mono thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, taririkanaga atĩ Ngai akoragwo hamwe nawe. Ngai akoragwo nawe hau bamba tu bamba, anakuanga akigoja na response yaku. Nĩ atĩ ũkwĩra challenge ũrahĩtũkĩra, nĩ atĩ ũkwĩra thĩna ũcio ũrathiĩ through. Will you respond positive or negative? Ũgũkorwo mũndũ wa gũ-complain, kulalamika tu, kana nĩ ũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa situation ciothe iria ciragũkora kana iria ũracemania nacio. Ngai areterera gũkũrithia. Nĩkĩo ndamũheire ngerekano ngĩmwĩra maybe nĩ niĩ ndĩ haha na maybe ndĩna Grace Macharia e haha mwena wakwa. Rĩrĩa ithuothe tũrahĩtũkĩra challenge kana thĩna fulani, nĩ ũkoraga maybe ũrĩa niĩ ngũ-respond ũru. I will just be complaining instead of kũhoya Ngai direction kana kũhoya Ngai ũrĩa ingĩtoria mbara ĩno. Nake Grace Macharia agathaitha Ngai. Ũrĩa niĩ wĩra wakwa nĩ gũ-complain. Grace Macharia agathaitha Ngai. Ngai nyonia hotanĩra mbara, nyonia direction Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa situation ĩno. Nĩ ndĩramenya kwĩna kĩndũ kĩega kĩreka atĩa kĩrauma situation ĩno thutha. Koguo rĩ, niĩ nga complain, Ngai agathuthuria akona response yakwa. Aca. Agathi kana agathi akoya mwena wa Grace Macharia, akamba akamwaura mũrigo ũcio, akamũteithia na akamũrũĩrĩra kĩmbara na agathondeka njĩra harĩa akumĩrĩra. Niĩ nyonage Grace Macharia nĩ aumĩrire, nĩ anjirie gũcokia riri no well, I'm still here. Ngĩũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, not knowing nĩ ũrĩa ndĩra respond igũrũ wa thĩna. Sawa sawa. Koguo rĩ, tuma haha nja chapter ya mũndũ wĩtwo Nancy ĩrĩa agũcete hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 31 verse 6. Rĩu reke tũcokie thĩinĩ wa friendship. Tũrugire mũkishare, it's an open forum, iria mwatũma tũgashare, tũga discuss tũrĩ othe. Ngai agatwĩkĩra hinya tũrĩ othe na agatũcokeria mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Aha, Susan. Aha, Susan Jora Nancy Nyambura agatwĩra tuko wengi but we are strong, strong in the Lord. Wow. Susan Jora nake agatwĩra haha hakuna tofauti juu unawaona ni watu wengi. Mungu atutie nguvu. Yes, Mungu atutie nguvu. There is nothing we need. That's why we are saying this week tuhoe Ngai atwikire tuhinya, atuharũrũkĩrie matu ma hinya, nĩguo rĩrĩa tũkũmũthathaiya, nĩguo rĩrĩa tũkũmũhoya, all we need is strength from above. No tũraugire ti strength ya irio, atĩ maso ndaugire maso nĩ mũndũ twakĩthekerera mũno. Ti maso tũrabatara, tũtibatiĩ kũrĩa ngima tũkorwo na strength ĩyo, tiyo tũrehete thaa ici. This tũrenda strength from above. Na tũraugire ti mũhaka atĩ ũkorwo na maso nĩguo ũmenyekane wĩna strength. No maso leo nĩ ĩrĩkũ? Maso ya kĩroho, nguvu ya kiroho, si ya kimwili. Koguo no ngorwo ndĩ mslim tani J kana ũkorwo wĩ mslim tani J, no Ngai agakũhe kĩ? Anakutia nguvu ya kumaliza mwendo salama. Koguo tũgũthomaga ibuku-inĩ rĩa Psalms, Psalms, thĩinĩ wa Psalms 41:9. Ĩyo nĩyo tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiaga na mbere, tũrenda kuona ũhoro wĩgiĩ arata. Tũgũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Psalms chapter 55 verse 2, na iratwĩra atĩa? "For it is not an enemy who taunts me, then I could bear it. It is not an adversary who deals insolently with me, then I could hide from him. But it is you, a man, my equal, my companion, my family, my familiar friend." Verse 14. "We used to take sweet counsel together within God's house. We walked or we worked in the throng." Yani verse irenda inatufafaun ina irageria gutwira atia? Okorwo ni undu wikirwo ni mundu utoĩ rĩ, no you can forgive that person or you can bear it. Okorwo ni mundu agwikire maundu mena kuu nja na ndũmũĩ rĩ, you can hide from it. No haha tũrarĩkia kuona verse 14 atĩ nĩ mũndũ mũthiaga maybe nake kanitha, nĩ mũndũ mũrĩanagĩra nake thani ĩmwe, maybe nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwendo waku, yeye ndiye anatuma u go through a lot of pain. Kiugo mũrata waku, yes. Na nikio muthenya wa mũthĩ twarikia kuona fake friends, na ndamwĩra jitie nguvu, encourage yourself atĩ kwĩna mwĩhoko rĩngĩ. Okorwo Jesu ni alikuwa betrayed by his disciples, which they were his friends, who are we not to be betrayed? Ithuĩ tũrĩa okorwo Jesu nĩ ahĩtũkĩire hau rĩ, ona ithuĩ no tũkahĩtũkĩra. Ndio rĩrĩa twacemania na maũndũ ta macio tunajitia nguvu. Encourage yourself. Na nikio njũkaga na Bible verses wone ona rĩrĩa wahĩtũkĩra maũndũ matiganĩte, it's not only you, atĩ ona Ngai nĩ amenyire tũga face tribulation thĩinĩ wa thĩ ĩno, no tũgacemania na moritũ, no tũgatũngana na maũndũ matiganĩte, maũndũ me magi mũno, maũndũ maritũ tũtangĩhota ku understand ũrĩa matari. No agatwĩra atĩ "I have the power" or "I have overcome the world", na nĩoĩ na akoragwo na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Koguo tribulation yo yothe ũrathiĩ through ndagĩka-inĩ ici, either sickness, twerirwo sickness has no power over you. Koguo ĩtĩkagia atĩ maybe yes, nĩ season yaku maybe ya ndwari, no it has no power over you. Ndĩgũkũgirĩrĩria gwĩka marĩa wĩkaga ũgocithie Ngai. Okorwo maybe nĩ kwaga ta fare, maybe ona ya gũthi kanitha-inĩ. It has no power over you. Uka encourage, unaji encourage ukimenyaga atiriri Ngai ni akoragwo na mubango mwega wigie muturire waku wana hau mbere-inĩ kana wana hau kabere. Ngai ni akoragwo akimenya kiria urabatara thiini wa muturire waku, kiria urabatara riria watungana na mauritu. He knows what you need when you are going for a war. He knows what you need at this very moment. Na ndukanaigue gukua ngoro, na ndukanaetikire gukua ngoro, tondu Ngai ndari ararikia nawe, tondu ndari arakunja hema yaku. Koguo ndukanakunje hema yaku Ngai atamĩkũnjĩte. Ndũrĩ ũrarĩkia purpose, purpose ĩrĩa Ngai enayo igũrũ rĩaku. It is yet maybe to fulfill. Koguo ndũkanakue ngoro. Keep pushing, keep pressing. You are on the way to fulfilling your purpose. You are on the way to your blessings. Ndũkanakue ngoro. Ndũkanareke mũrata atũme ume wega-inĩ wa Ngai. Don't allow to be don't agree to be misled. Turorire ibuku-inĩ rĩa ibuku-inĩ rĩa 1 Corinthians 50, chapter 15 verse 33. Do not be misled. Ndũgetikĩre gũkorwo misled. Nĩkĩ? Bad company corrupts good character. Nĩkĩo ndamũria atĩrĩrĩ, yes, wĩna arata, arata acio mume connect kwa nini? Muconnectite ni gwika mawaganu wi, mume connect because you are prayer partners, muconnectite tondu muri family, kana muconnectite ni undu your church members, as in muthiaga kanitha hamwe. Ta thuthuria urata ucio wanyu ri, what is it all about? Maybe ndurataũkwo what about the friendship. We waingĩrire tu hau thĩ ũkĩmakora marĩ arata nawe ũkĩmajoin, nduramenya ũrata imeconnectiwa na nini. It's a high time tukorwo tukĩmenya tura connect ta friendship, arata arĩa twĩ nao tura connect nao atĩa, nĩ ũndũ wa kĩ, nĩkĩ kĩratũ connect ta arata. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tukĩmenya. Na kĩrĩa kĩndũ kĩngĩ tũrarĩria mũthenya wa ira, no nyende kũmũririkania, ndũkanaitĩkĩre gũkorwo frustrated tondu mũrata nĩauma nĩaumagara nĩathiĩ, ndarakwarĩria thikũ ici. Ndũkaenyarere, ndũkaemene atĩ kiugo mũrata, atĩ ndirĩ na mũrata. Mũrata waku nĩ Jesu, tigana na andũ. Yes, tigana na andũ aya nĩ aritũ, tigana na andũ. Niĩ ngũmũinĩra ũguo nginya mũtigane na andũ. Yes, tigana na andũ, andũ nĩ aritũ. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo nĩ nĩ mũrĩtu kana Wanjora, Waithera Wanjora atwĩra atĩa, reke Ngai akorwo mũrata waku wa hakuhĩ mahinda marĩ mothe. Don't allow yourself to be stressed up kiugo mũrata. Korwo stressed up rĩrĩa Ngai agũkirĩra, korwo frustrated rĩrĩa Ngai atarakwarĩria, ti atĩ nĩmba yaku ndarakwarĩria ũkanjia kwĩmena, ũkanjia gwĩcokia karĩ kĩ ndamwĩkire karĩ kĩ. Tigana nake. As long as you've not done the person bad, nĩagũkirĩra tu. Maybe season yarĩkia gũthira and it's time mũkorwo mũgĩtigana kĩa wega. Koguo rĩ, ndũkanaririkana, ndũkana force ũrata ũrĩa warega gũ connect, tondũ no ũkũrehere maũndũ mangĩ ũrigwo nĩ atĩa ũngĩka. Aha, ni mũndũ ũgwĩtwo okay, ni mwaratwĩra ako nyuma ya hema, alright. Ndĩrona Susan Njora akĩmwĩta akĩmwĩra oke studio. Sawa sawa. Tũgathiĩ na mbere kuona atĩrĩ, nĩtwarĩkia kuona Ngai akoragwo positioning you for something in future rĩrĩa ũragera maũritũ matiganĩte. Another thing is another thing you will see how God will be connecting the dots instead of being bitter. Yes, you will see how God will be connecting the dots. Maybe thaa ici wĩna marakara, wĩna ruo atĩ nĩ ũragerera maũndũ matiganĩte, nĩ wagĩte school fees, anga nĩ wagĩte kĩna. You are bitter. Yes, you are bitter. But later, kana rũciũ-inĩ rwaku, nĩguo ũkarĩkia gũ connect the dots iria Ngai ageragia gwĩka atĩa, to position you. Maybe thaa ici ũragerera maũndũ matiganĩte tondũ Ngai arenda in the, he's training you because maybe in the future augĩte ũgakorwo leader. Koguo ma challenge icio ũragerera, it's training you on how to be a better leader tomorrow. Koguo rĩrĩa ũgakorwo leader, nĩguo ũga connect dots icio. Anga ndageragĩra haha, Ngai akĩgeria kũbundithia, Ngai akĩgeria kũ positioning haha. As in, it's when you'll continue connecting the dots, when whatever God is trying to communicate to you will be itakuwa imefikania. Ũndũ ũngĩ tũgakĩrwo, have a new perspective, as in ndũkoyagĩrĩre maũndũ mothe me moru. Like tukoragwo positive, as in kitu inakuja mioye na wega, tondũ ndũramenya nĩkĩ Ngai arageria gũkũ position in your future, kana nĩ atĩa Ngai arenda gũ communicate rĩrĩa arakũgereria maybe marũa-inĩ maingĩ, maũndũ me maingĩ ona ũtangĩhota gũtarĩria kana kwĩra andũ. Koguo ndũgakemake, maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Ithero wa Njororo twĩra kweli, mtu amepitia shida anajua kutunza na kumaintain, na pia huwa akona moyo wa kupeana. Yes, mtu amepitia shida nĩ akoragwo akĩmenya atĩ nĩ ndagĩrĩire ruo ruhana, na nikĩo ndamwĩra maybe nĩ ararĩire. Thaa ici nĩ agũkorwo giver, ndangĩenda kuona irio cigĩteo. Okorwo Ngai ndamũgereirie hau, maybe saizi angĩraita irio ũrĩa akwenda, atigia thani pu agaita, kana agekĩra excess karũma iciko igĩrĩ agaita. Ngai akoragwo akĩenda gũtũbundithia kana positioning us for something better. Wethera nake agatwĩra wanaitwa rafiki thegethege, as in useless friends arĩa ni wa kusumbua tu. Aya, ningĩrĩkĩrĩria neno ni moderator aratwĩra friends with benefits, that's all we need. Yeah, friends with benefits. Ũmũthĩ aragũruta verse ya Bible, nawe rũciũ agamũbundithia rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai. Those are the friends we need in our life. Ngoya ngũkorwo ngĩoya short break na ngĩcokeria, ona ndĩrona mathaa makwa nĩ mathiu mũno, nĩ ndagĩka nĩ thaa 11 na ndagĩka 41. Nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokugio. Ndeire ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo, ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Kalvari na merire mehia narua utanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kindu twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhuko mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo. Ndame Ndora na nĩngũkorwo ngĩtigĩra DJ tondũ ithaa rĩrĩ tũrathiĩ kũingĩra ya thaa 12 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Tũgũkorwo na DJ Kevis, nĩwe ũgũkorwo agĩthaka rwĩmbo rwaku kana request ĩyo yaku wakorwo ũgĩtia. Na Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. Tũmwendete haha thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndĩmũragia kĩũria kĩmwe, ithuĩ tũrĩ arata a Ngai, we nĩ ũiguithanĩtie na Ngai, wĩ mũrata wa Ngai? Bye bye, ndĩmwendete mũno. Ngai wa muoyo aromũgitĩra, aromũhe ũtukũ mwega na aromũrũĩrĩra mbara ciothe cingĩtũmwo na kũrĩ inyuĩ, akoragwo hamwe na inyuĩ. Ũtukũ mwega na Ngai wa muoyo aromũrathima. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio, na ũkunũrio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.